Ni barabara-ini ya Kenyatta Avenue guku mucii munene wa Nairobi, kuria Arimi a macani magutabanagiriria mururungano wao marorete igoti-ini ria milimani, kuria ruhonge rwa KTDA ruhandite cira makiregana na mutaratara mweru wa macani. Thutha wa gwikinya igoti-ini ria milimani ni macokire kururungana nginyanagia mbunge-ini ya Senate makihinyiriria mbunge ino gukahitukia mutaratara uyu Jumatatu kiumia turorete. Ihoya ritu twinyihitie muno na ithuĩ tumuthurite. Ihoya ritu ni rimwe tu, muhitukie biru iyo ogwo irahutukirio ni parliament na andu a Senate, kwaraniria na magoti na kumera atiriri ni marateithiriria kuhatiririo kwa murimi ni undu mathikagiriria KTDA makariganirwo andikitwo arugamirire murimi makaga gwita murimi ona ndakoragwo macira-ini macio. Arimi ya mogete na thengia mbunge ya bururi kuhitukia mutaratara uyu tariki 3 mweri uyu turi kuri na andu makoretwo makihakana niguo mutaratara uyu ndukanahatukio ni senators amu niro ikinya riria ritigarite mbere ya mutaratara uyu utwarwo kuri mutongoria wa bururi niguo thairi utwike watho. Mumenye muthuritwo no Wanjiku na no mugucoka kwi Wanjiku, na mumenye ngirigaca niwe murihaga niwe hoera igoti ri inene muno. Koguo ri hei Uhuru kitio na muhe munya gitio, biru ti ya munya ni Arimi a macani na twe president witu gitio. Njukite haha githaitha Senate etekire kuhitukia bill itu the T-bill tondu iyo niwe ikuhota kuohorithia murimi wa macani ukombo uria aturite naguo, na niguo turahoya tukauga our president ni tuwe kiugo giaku kimwe ni kiiganu gia kuga bill ihituke, na nikio turaguthaitha listen to the cry ya murimi wa macani. Atatukuta huko na tutamuonyesha kanyoni wa ng'ethe huko. Kwa hivyo tunataka kuomba rais wetu hiyo bill ikitoka Senate aipitishe, mkulima majani chai apate pesa. Mamwe ma maundu maria mutaratara uyu rendekithia ni murimi akorwo akirihagwo nuthu ya mbeca cia macani maria twite o mweri, murimi akorwo agikuruhanio guoka ni gucagura arugamiriria itiga, na mamwe ma mendekithia maya magukorwo makinyihanyihia mahinya maria ruhonge rwa KTDA rukoragwo namo. They really do want these reforms to take place because it's the reforms that are going to change the status quo and alter the power play, because at this point farmers have no power. Mutaratara uyu watwarirwo mbunge-ini ya Senate ni Senator wa Kericho Aaron Cheriot, na ni wirigite kuhitikio ni kamiti ya Senate igi urimi undu umwe na mbunge ya bururi. Guku Jumatatu kiumia giukite senators magitanywo gugatua itua ria kuhitukia kana kuregana na mutaratara uyu. Gerifotera Kameme TV, retorako ni Wajiro wa Foro.